Barothi TV, wega umagana mushie. 2025 nĩ mwaka wĩyũirwo nĩ cioneki nene, matanya na hinya mwero wa kwambĩrĩria ũndũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku wĩ ũtarĩ waigithia wĩcirie ũhoro wa kwĩgĩra gaburoti mwaka ũyũ ũtanakũra mũno, na nĩkĩo rĩu Maliland Realtors Limited tũrakũrehera Miracle Gardens Matu, ũtũũre ũrahaga kĩama kĩa Ngai, ĩrĩo ndagĩka 8 tu kuma taũni ya Kaewa. Nĩ 50 by 100 in size, nehutĩtie barabara ya kũingĩra. Rĩha ngiri 290 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana ngiri 390 na installment ya ihinda rĩa mĩeri 4, nayo deposit no ciringi 100 tu. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Barothi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, taito no ginya. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mureri wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana harĩa hothe ũrerorerori wĩ gũkũ Nairobi, Kenya, na kũrĩa mwena wa nja wa bũrũri. Ici tũtiraiga nĩ diaspora kana nĩ gaf. Heka tũndionire karehete thĩna mũno nĩ kũigua atĩ andũ makiuga atĩ gaf ti diaspora. Ũrĩa arakerĩte ũguo arakeria atĩrĩ kana karamũrire atĩrĩrĩ, akorwo gaf ti diaspora rĩ, atĩ nĩ agere rungu aredi cio imirĩre kuo. Karariria ũgeke ngũire. Tikwaria ũru, ana wahe idea kĩndũ ta matirĩrĩ. Nĩta mwĩcirĩrie. Tadakira ũguo ndeciria ũhoro wa kũgera rungu imirĩre ndicirĩ. Nĩtakwĩragia mũndũ aroka magũrũ gaf. Nĩ hoyaga Ngai andeithie, reason age ũguo. Only one sentence. Ngagarũra tu mwĩcirĩrie wa andũ. Tondũ rĩu ndakũhonoka rĩ. Nĩko ndĩmũhoneri kasi explanation nyingi kĩona kĩo kĩa bana. Omũrũkĩte, Fred, nyona hana ng'ombe, ngĩbĩka gũcirĩ hihi hana ng'ombe, na baba ndirĩ hia, ndikona mũkamo, ndirĩ guoya. Nĩ ndakwa explain mũno, harĩ mũndũ kĩhana anja ĩno. Ndianagia. Mũndũ wa kũruma nĩ ame ndũrĩ ng'ombe, no explain raki. Ndumwĩra kunge onake kana niĩ. Rĩu ũcio akĩrio. Nariĩ wega mwana ũcio. Kungere ndisi okay mirĩre kĩrĩa. Gwa. Tũtũ kũ hiu ũtigithia gwa na ndege. Titi diaspora. Ũngĩinterpret statement ĩyo rĩ. Aiwa kunge. Ndiakirie ndĩ wiki haũ ndĩcio statement ndatheka ndĩ wiki. Tondũ ngĩgathikĩrĩria ndianyirĩte. No akorwo kunge agerera rungu mirĩre. Kimagine kĩgwa kunga. Itari sturu. Ũguo oria atĩrĩ, gũkũ ũthiĩ ũkora ndege ndũgĩkunge we. Ũkĩumĩre kwa ti diaspora. Nĩ thegenge. Rĩu kũuga rĩ. Ngiuge atĩ we wĩ nja wa bũrũri, ona wĩ Tanzania nja wa bũrũri. Na arĩa mahotete gũkunga. Arĩa magĩthiĩ taraveri. Gũkunga. Athi mwena ũrĩa ũngĩ. Karibuni sana. Kĩrathimo mũno makĩria. Na tũrĩ andũ akenu mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Wacemanio ro rĩngĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma site. Yes. Mũtũrahunjia twĩ gũkũ site-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Na tũgacokia ngatho mũno makĩria nĩ aya marĩkia kũingĩra na moka nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũigua ũhoro ũyũ twĩ hamwe. Yes. Mũndũ wetirwo Eunice Macharia. Itheka mũno makĩria ndona wĩ mĩtambo-inĩ mũno. Ndwĩ rĩu nĩ aroneka thikũ ici tarahiũha gũkĩra Regina David. Macindanaga namba ĩmwe. Na tũrĩ atĩ mwarimũ witũ twĩ primary. Attaining number 1 is not harder than retaining number 1. No tuke namba ĩmwe no kũregera ho nĩ kwa thĩna. Regina nĩ areherio ho. Nĩ arahana ta areherio. No ngũciria gĩturwa kĩu nĩ ikarangira we. Ti one time. Mũikarangu. Ngĩciria ariko yareherio. Nĩ kĩtu tingina wa muyo. No mũkĩria. Amũ nĩ mũimpeach. Weli. Tumeka nturamutindi na growth. Na ndona kĩrĩa Gladys. Okay. Sio ni sharida wakwa. Na watu wengi zaidi. Oh yes. Na James Kiama, God bless you so much. Je shemudhuru kanda? James Kiama. Daga gũkũ. Nĩ kana agĩtuĩkania ng'ũndũ na werũ. They are good people and supporters of this. Yes. Na nyaruto ndega. Oh, that's. Ona magĩau perform rĩ. Na matarĩ wa ũkoro. Okay. That's good. Yes. Rĩu rĩ hamwe na arĩa angĩ othe maragĩtwĩrorera. Karibuni sana. Yes. Ndĩronire kũrĩa mũthite na mbere wega biũ. Tumagarĩte wega na Ngai. Tũtahotire kunĩka. Nĩguo. Na no twaithio wega. Tũkĩhopagi
by the end of this month. Anatoka ni ntona mwambia ukunika. Turamenya tutikombura hama. Ibutikombura hema. Wena mungi ukari. Tumakira kinya helipad. Tigiti hanini muno. Twaitire mahiga makombati helipad. Nigetha mone gwa guka. Na CEO one hakiria haukiradi. Nwega anointing yake ni igane to maguta igane to aki no twega to indo igetha kuna wakurand that's good igitho githirio muno mutumeta go ahiga Jane Ahiga she's one of our spokesman wa Pirasi kwajareta na kana abu yako le washo mukandi kwa temi yako temi taboine aya ndio washo mukira hanini ri aretanite muno Barothi aretanire kinya kora rugamo and I had a good number online kuona ngweci ngioka ndikoiga ndeke ngwire for your own security ngokata mwathani ndikoiga ngora mwathani giatiriri ngokota muici ngoko ndio wakuiya no mukiro ria ngoka ri ni makanoti ni ukamenya gukitwo makanoti I know that yes na wali matere haraya nimehigite muno ego yes Rĩu karibu muno makiria andu akuria JCM ya Nyeri tutiteretie thabari I know that ona Kristo gwatuikire gutuikaine wega ugeni aroka ruciaro rutana thenga na muini weho arwimbo akiuga gutire uwi turia no uwi tajira ingimenye hakiaga nake muki nake ri ni miaka ngirici no aroka je mundu gita kuja tiriri ugera utoria muhiki waku ri turi ni maheni weteke ngui kegwire bibi nona miaka ono ngirifuto wira uyu wakamwira uguo niki bahindi agira gutanga na wira ucio ni ndirarekire to ndikikuaga wana ndi mundu ina wake mucii ndiratigana naguo no yakandu ndabanga he mubango wiho murigo wiho uyipoti urakirio nekegera we umiriria hau aumaga mbuya wetereire no gutikuhenio in real sense ecologically niko he okirigiriro rura Jesu atwira tiriri ndamwira u ruciaro ndwaragira kanitha ni muka ni muiki ngimwira ndamwira u ruciaro rutana thega ni uyu nyakangiria ya ano aroka ndatirite riu hana mwathani no mukira waku no ukamenyekana yes but I thank God for this good. Well, thank you so much. Mwiroreri bitu haria hothe ukiri na karibu muthenya wa umuthi ari muthenya wa Jumatatu ya tariki 17 mweri wa March 2025 na turorete thiguku ya Easter guku Kenya kimbe giki kwina safari rally na maundu mangita macio marathie na mbere korona haha uguo na vasha kawagire hitu ready vasha we reke ngwire ngai no eke kiundu we ndo joke rĩu gatuingire kiugo-ini na mathaa nĩ mambia gũtũteng'eria nimehika yes tukumathara sikoria maundu maingi niguo na ngenda kweta topic yako ari na ngwĩci tũngĩamba kuhoya tondũ no tũthiĩ tũriganĩrwo nĩ gũthiaga ũguo na tũgakoria horo wa mũndũ atarĩ ho rĩ mũhahi ndakwĩra so let us invite guy yes nĩgetha twarie horo wake eho tondũ nĩeka maũndũ mega yes mũthingu ithe witũ matũ nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku twa invite presence yaku nĩ arahoya mũthenya wa ũmũthĩ tũngetie tondũ ingetia rĩaku nĩ rĩrehaga ngũrani tũnyite mĩgwate meciria maitũ ona ngoro citũ na tũnua twitũ nĩgetha ũndũ tũngĩaria haha tũtetere wega waku na wĩhokeku waku na tugune matu na ngoro ciara matũiguaga tukirikia muthenya wa umuthi hari mundu kuga ni ndona ngai na ndacenjia mwiciriria wakwa na kira ndiretigagira kira ndirendete ni ngumenya kira gutiganiria kira gwikugatira weko gwo gocono kumia maundu-ini mothe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen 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 good riu atũingire mwe kwa mwe arathi na ba kuingira ri ndigatuingirire ri ni wangenia muno ndi kwa johora mundu macio kwaragia nike ndio kwa johora ukunga ukunga iria kwa wena uri ungi na mundu ucio no toke comedian mwaria uhoro ucio na munyakora munene ukora comedian ri yes no go take scenario ya ruo ukamitua humor kebote patano njagaruke hoka wana ugatue humor no meciria macio matikona andu othe kuhota kugarura situation keho wi primary hindi wahingagwo watigaga nja ihiga riu to ingehingiro dia imaga hau ndatiga ndarie nja na ngarite kana ngari nyuranga nigetha ikue funzo kwake wenyewe na mawe mengine yalio na tabia kama makoha ndiga ndari munyagarite riu ngauda ko tukiaria turatheka no ngihingo tutiathekaga koguo ungiaria horo wa nostalgia kana memory ya ruo ko ngeitire githeri ndithi ngima ndari he ngoma yari ho
Itheri kiagwaga ukuite gigaiteka mbere ya andu yani na kasema citikaga kana cikaingirwo nĩ thigiriri tukarĩa cinacio no karĩa cinacio andũ akuaga na maũndũ macio tũkĩaria ũhoro wa mũthĩ rĩ ona marĩ maruo hĩndĩ ĩyo rĩ they are found funny ũngĩgweta mũndũ handũ twarĩte mbera ũkomerwo nĩ bata no ona tarĩ ũndũ kĩrĩa no mũthĩ tũkĩaria rĩ ũngĩthiĩ gũcaria karũgano keho rĩ mĩaka ĩyo rĩ ũrĩa we womĩirwo rĩ no tũtheke mũno no hĩndĩ ĩyo wageragĩra rĩ ũndũ ũcio warĩ ruo kũndũ warĩ ruo rĩ nĩ tũkaga tũkabani thutha-inĩ ona marĩa tũragerwo mũthĩ nĩ matũkabani thutha-inĩ the only thing you need to do nĩ kwaga gũkua ngoro nĩgetha weterere marĩa ũragerera maruo magatuĩka comedy ona mbica ya tene rĩ ya hĩndĩ wanagiĩka rĩ ũkĩmĩposti ũmũthĩ nĩ comedy mũno na nĩ fan ti video no hĩndĩ ĩyo rĩ woetwo nĩ inire ũgatindĩkwo nĩ rĩo ũgatitikwo rĩ ũcio warĩ ũndũ wa gĩconoko kĩnene mũno and I come to think the pain of today is the comedy of tomorrow. True. That's true. The irritation of today is the humor of tomorrow. Ũngĩciria ũguo ndũketikĩre gũkua maruo marĩa ũragerera Ngai atamatuĩte humor marĩa ũragerera ũmũthĩ Ngai atamatuĩte twekire ũguo barothi rĩrĩa kwarĩ ũhoro wa mwĩcirĩrie tũgĩthiĩ niĩ ndiarĩ kĩhĩ ndarĩ kahĩ ndiarĩ mũru mũno rĩngĩ ndiarĩ mũru mũno ta producer ndarĩ kahĩ kana ndereba ndarĩ kĩndũ kĩega witũ warĩ mũru hanini ndarĩ kahĩ no ũhĩ mũnini no ndarĩ kahĩ ndiarĩ kĩhĩ warĩ mũru ndiarĩ kĩhĩ ndarĩ kahĩ mũru hanini hau nĩ ndiarĩ mũru ona hanini no ko ndiarĩ mwega hana wanyuke ndiarĩ mwega niĩ ndaiguĩrĩirwo tũgĩthiĩ handũ ti kũiya nĩ kuoya tũgĩthiĩ kuoya maembe meruĩte na twarĩ na mũgwitũ no mene marĩ mathaka twathiĩ tũkĩriba mũembe rĩ mũthuri agĩkũrũka na ngui agĩtũtengeria atũtengeria rĩ nĩ twakĩcomokire tũgĩthiĩ ũguo na ngui ĩkĩinũka ĩkaĩte mzaya ũyũ agĩtigwo okĩte ihenya no ndakĩrĩ na ihenya tondũ no kwengea tuona nĩ egũtũnyita na kwĩna thĩgĩ ĩngĩ teno ĩrigicĩirie gũkũ rĩ tũkĩrũga tukana mwĩtaga ngũka kana ngeka ridges ile ko hana ũguo hena thara igũrũ hakaitwo mũtaro ũguo wa maĩ kahũa-inĩ ngũka ĩyo tukirika hau thĩinĩ thara-inĩ na kĩhinga kĩho mũthuri akinya hau atũcaria negenete agĩtũruma twĩ haha thĩ no nĩ atwaga akĩrumana ingĩmũnyitania no ndĩmũrage niĩ no ndĩmũmerie na maĩ ta ndawa niĩ ingĩmũnyita we ona nĩ mwanjũragĩra ngui angĩkorwo nĩ ngui mũroraga rĩ niĩ ũngĩnjĩka atĩa akĩnegena arĩkia ũguo rĩ tũhithĩte haha thĩ rĩ agĩthuguma na no twarĩ kĩngui rĩ tukiurĩrwo kahũa ndũngiuga mbu rĩu kana nĩagiragĩrwo rĩ mũno rĩ nĩ niĩ nake mũgũrũ kĩrĩa twarĩ nake haha ti mũndũ mũgĩ agĩtheka tũkĩonwo tũkĩoywo ũguo na matathathuya gĩtwarwo nyũmba tũgĩka kaũndũ we nĩ wega kĩndũ gĩkĩ kĩa nyuma agĩka kaũndũ kana gathira na ti ũmũthĩ tia kũnjiguĩra nĩ mĩaka mĩingĩ nĩ mĩaka mĩthiru na ndarĩ o kahĩ kega tũcoka tũgĩcomoka hau tũgĩthiĩ tũgiuma handũ tũgĩthiĩ gwitũ kahũa-inĩ kũndũ kwenjetwo marima ma marigũ Maibadha nĩruta wĩra kwa ngirigaca kwa horticulture rĩrĩa kwarĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ change the mindset kana gũcenjia mwĩcirĩrie Maibadha enja marima kahũa-inĩ ma kũhanda ihũa cia kahũa na kũhanda marigũ rĩ twathiĩ tũkĩrika marigũ-inĩ macio marima-inĩ macio twarika tũgeta kĩhĩ kĩmwe gĩtũthike rĩu tũihĩta 50 kahũa-inĩ rĩ tũgĩthikwo nginya haha rĩu gĩtigwo mĩtwe nja mĩtwe mĩtheri kahũa-inĩ ndarĩ kahĩ kega tũgĩtigwo mĩtwe kahũa-inĩ rĩ nĩ ta andũ maroragĩtwo mĩtwe gatigwo mĩtwe mĩtheri magĩthika tĩri gĩcoka kĩgera ndoo ya kũhe mboga maĩ ĩrĩa minjaga ũũ atĩ tĩrĩ kabici mĩtwe itũ nĩ kabici arahe maĩ rĩu Maibadha rĩ arora rĩ nĩ kũrario kahũa-inĩ no gũtirĩ andũ no mũndũ ũmwe ũrahe indo ihana indo Maibadha aiguire guoya ndokire nĩtũgĩgacuka gũtiga nayo nyumĩte gwĩkĩrwo atĩ kũihũgio nĩ mũthuri mũkũrũ rĩu nĩngire mboga ndĩraheo ngĩkamũragwo ũndũ ũcio wothe rĩ ndeciria ũhoro waguo rĩ no mũthĩ ũndĩ haha na nĩ ndĩhokeirwo mĩoyo ya andũ ya Nyĩrĩ rĩ warĩ ũndũ warĩ wa hĩndĩ ĩyo ti wa mũthĩ tondũ ũngĩkora thaa ici atĩ twĩ gũkũ kahũa-inĩ rĩu tũkaiga thaici gũkũ nyenje marima njĩke mĩtugo ĩyo ndekaga mĩtugo ya ũhĩ nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ũndũ wombĩtwo barũthi wĩ wohĩ na wĩ wa ũkũrũ-inĩ
Nĩ kũrĩ mbia ciĩtagwo ciohĩ, na mbia cia mũndũ agũrana. Rĩrĩa mũndũ atarĩ na mũka, mbia iria ũkoragwo nacio itigathũkaga mũciĩ. Ithiraga na mĩago, gwĩkĩra nyũmba ngathĩti, gũtũmĩra tũhikibĩa tũkaga gũka, gwĩkĩra credit na airtime na kũgũra bando, nĩgetha wĩrorere wana TikTok. Maũndũ ta macio mathiragĩra hau. Na ciĩtagwo ciohĩ. Ũhĩ wathira wagĩa na mũciĩ rĩ, Ngai akũheaga ingĩ cito cia mũciĩ. What I'm saying is this, angĩkorwo he kĩndũ warĩ nakĩo barũthi, gĩkĩũra. Handũ ha gũtũra hau wetereire gĩgoka, kĩarĩ kĩohĩ. Kĩarĩ kĩohĩ, gĩtagwo hĩ. Gĩkũgĩtikĩrĩ ũrathoni, gĩtagwo kĩndũ kĩohĩ. Ndarĩ na 800, gĩthiĩ kĩgĩra handũ ndaigĩrĩirio gĩcoka ikĩũra, njiguaga ruo ngoro. Icio nĩ mbia ciohĩ. Na mbia ciohĩ cithiraga o ũrĩa mũndũ athiaga agatemwo ngĩrima, hagateo kĩndũ kĩa mwĩrĩ waku, gĩteagwo na all the losses ciohĩ. Thiĩ wĩre Ngai, himaria kana ũgĩrime ngoro yakwa, nĩgetha kuma today ũnjenjerie muonere. Menye ĩyo yarĩ lesson. No God imire na baita, no ndĩmĩ na lesson. Ndio tũra na ruo. Ndigatũre handũ hamwe ndũre na ruo. Jayaga na ndĩcokagia nĩ kĩndũ gĩtagacoka no ũkore mũndũ akirĩte handũ akirĩra ũguo arĩrĩte guo mũthuri mũgima mũrĩ nĩkĩ ndaririkana ndaima 8 ngĩtwarwo ngurumo ya Thĩka ngĩgimara kĩrĩa marutire ndĩ matwarire kũ mbĩrĩra yakwa nĩ yagire mũthuri nĩ kũrĩ indo ciombetwo nĩ Ngai ci cia kwehera itarĩ kĩguni itarĩ kĩguni ũgĩte mũhandũ guo hagĩteo ukirutwo magego mara mari ma wana magego twendi ma mbere makirutwo ndoe mbere rekoragwo ha no guthie kwa mo ngitoro macaragia no rigane hote magego mangĩ magakora matari makuma so I'm telling you this nigetha tucenjie kĩndũ gĩtagwo mindset kana mwĩcirĩrie on the same note nigetha ũjerie nĩ hinya mũno thome verse 2 tũrĩkie nĩkwenda ũjerie handũ heho hetagwo Aefeso 3 no mbere ya ũguo rĩ teng'era Roma 12 verse 2 utakinya Efeso 3:20 uthie Romans 12 verse number 2 ũgĩcaria hau barũthi rĩ nĩkwenda gũteithia andũ ya tũnjaragia na ngerekano Roma 12 mũhari wa 2 marũa ma Paulo kũrĩ kanitha wa Rome Romans 12 verse number 2 na wahona ũhanyitĩrĩre oro ũguo nyambe nyenjere mbũthĩyo ngwĩra kaũndũ barũthi nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo wa magui na nĩ aingĩ mũno no nĩ kana wĩtagwo wa magui ĩkona endagia ngui rĩrĩ haha Juja umĩte na Nairobi rĩ ũkĩambata Juja nĩgetha ũkinya Juja taũni rĩ service nĩ ya kũingĩra na Juja kana wĩtagwo exit exit ya mũico ya kũingĩra Juja tondũ kũrĩ no gera service rĩini kuma Toro umĩte na kũ umĩte na Nairobi ũcokete wote na Thĩka nĩgetha wambate Juja rĩ ni harega service ka exit ka mũico nĩgetha ũnyite service rĩini ka exit kau gako harĩa kĩa ndogo oima haha thukuru ĩno ya preparatory rĩ na hau hena moro ĩtagwo Juja moro something like that rĩ ũgerete barabara rĩ wakĩra hau ũthiĩ gũikũrũkĩrĩra rĩ hero splitaga o hau splitagĩra rĩ nĩ kũrĩ gacaka ingĩrĩte na kũu thĩinĩ na he kandaendagia ngui kũu thĩinĩ reke ngwĩre barũthi ngĩtumwo nĩ my father na mĩaka mĩingĩ mũno, it's about 15 years or 20 years ago akĩnja ngamũgũrĩre akoretwo iga ngũkũ icia nyama broiler akĩnduma akĩnja he mũndũ hau endagia tũgui nena tũgui tũho twa mĩeri 2-3 na gaidia kamwe ngiri 19 ngĩthiĩ gũkĩgũra kagui ndakinya kuo rĩ akĩnja tũtwa mĩeri 3 rĩ ti enough tondũ tũtirĩkĩtie gũthecwo cindano akĩnja tweterere tũthecwo cindano cia rabbit na kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha kana njoe kangĩ gakũra kũrũ ke hau enako ngĩgĩcenjia tũ German Shepherd karĩa ndoire rĩ ndendio ngiri 40 karĩ ka mĩeri kĩndũ 6 to 8 months ngiri 40 tarĩ ng'ombe ndiamenya bata wayo nĩkĩ no mũthemba nĩ akĩũĩ ngiri mĩtĩ 40 rĩ ĩkaheo 1 2 3 4 10 ũkahana dio nĩ brother na Gĩkũyũ dio letagwo igũ tũmĩtaga hangiaga Gĩkũyũ is a growing language koguo ngĩthi wage kiugo rĩ you can invent ro haha dio ĩtagwo 1 2 3 4 10 dio kaigua hau 1 2 3 4 10 dio 1 2 3 4 10 dio ĩkĩho dio inya no nĩ mĩkware 40 mĩtĩ ĩno 40 rĩ my father atũmana thimũ rĩ you can imagine getha ndĩhe ngui nyamũ ĩyo ndĩgakamwo ona rĩ na nĩ rĩ iria ndĩkahĩhio mũtwe ndĩrĩ rũhĩa rũngĩruta magongona either makwamũra kĩheta gĩkĩ kana makũnyua njohi na thuri ndĩrĩ mahũngũ makĩũthũrwo nĩ mũrogi ndĩrĩ rũa rũngĩthondeka ndarama kui yaku ĩhana tawe kana niĩ tondũ nawe wakũthire watũguna naguo nĩ waste nathiĩ kaba ng'ombe rĩu gĩkĩ ngĩkwĩre ngui ĩyo twathi twamĩoya rĩ ngĩkĩenderio ngĩkĩro katoni
ndagiro muno borithi to ngui ndagiro kuone ngari cia public PSV ndagiro muno barabara no ni akinyire muci kamore to ngui atia ngui ya grifot atwara gicagi athia gicagi kai utharuta wira uriku ona ndiganange ari bodi mama no nginya akwa receive servant ari civil servant ani ari kwa ministry of agriculture economist kula kwa kari ndio pesa cia fertilizer Agricultural Research Institute ogetia mwaga barothi mona ogetia ya wiye ya golden bag na nduri tulifuate ri miaka ori ubuka ure ngui ri family ori kindu reke ngwire barothi kumakie ona ngithio ngugutha ici tuma mwena-ini ucio no ngigugure twa muthuri ucio ri niwe muthuri wa mikanda ni mingi muno thini wa East Africa thini wa Central Kenya areke Joseph Ndirangu Muriithi areke makadamia research farm ekoragwo koguo wewe deep state tiari hora mai farati hora wakwa no ekako yatiriri macio raria ri no mindset no ko hihi ni no tiguo to ko deep state mama kadina ko ndiga ka mabati tasram ngaka ngoroba thank you so niko kuigite hindi yo akindu magui German Shepherd igatomero manzio tondu kia kina bata guthoma mandiko ri ni kumenya kuma apply atia tungithoma turike tuinuke muno rigo kugaga ki so that's why I have to have so many examples nigetha maigire thini wa system yaku ya mwikira wa maundu tukiaga ngui twari ngiri bote cia tumino na thimu gitiga tariha ngiaga ngui tukiinuka undu ria pani ni ati gwitu ni Gatanga na tuma Juja kuma Thika kinya Juja ni kilomita 15 kuma Thika kinya gwitu Gatanga ni kilomita 20 so atara 20 plus 15 ni kilomita 35 kilomita 35 ni ta kuma Thika kuthi Nairobi hau twatwarire ngari gwitu kihubu-ini yakinya twatwara ngui iyo na ni yakinyire ndakinya mucii ngigwa ati ndiriaga mucere ndiriaga makondo ndiriaga mucere ndiriaga ginya maguta tigo gwa ndiria nyama njithi na ni no ndi hindi yo thino yani ndiriaga meloni ndiria ndaira kauika kari aginya igwa kauika kari gakigu kari tege kari akigwa ta kana ngoma na gatiaru ba muici kaso na muici tatwero kam tugikoraga na bata ko ginya kwa ngai gutire ginya kwa ngoma riu ino yakiri njegega no na yakira mwitio ndiariaga ini thitu ramihe riu kire yariaga ri yariaga ire citagwo Shepherd rice na ndekomako ndiaragirio ni last born tondu ni uyu uri arenda usinishautie ginya njure ni gukomia uguo muciari last born thambagio magego ni thambagio yo yenyewe yes ya shampoo na ihuthagia ni huthagia kibandi command professional ni guoya wayo komagia guoya indo ni ndina kiria ndina tucire tuhana twa njugush tuhana ndengu na ndiaragirio uguo fua ni language ni kumutho twara ndina mietoko ngihitha indo riu ngui iyo ri kira kia ndakaririe ri yakinya mucii ri tutiake na irio no na yagiro ku understand turaga irio tondu twamirihira guka ngiribote cia kugura na cia kuriha ngari tugiuka twahake ikanga rikote gukua ndari ya ngiri 5 ukarega ibaka ngiri gira ndigukua tukinyitiro hani atana igari ya PSV passenger service ndegiro kuwa ngui uthio kombore pick up utware ngui nkamuikia ngiri nkamuikia mata ndahuthie bia nyingi muno barabara reke ngwire after bia ciothe ndahuthira ku ngiri 50 ndarikia gukinya mucii ngui iyo githi mucii kirutwo katoni yari kihu kiari thaka muno na kiaga muno kia kimuruthi kiana tukithatha ya hau kiake na muno totoka twatiri tukera tiriri tututhie kumeka remedial courses yari good for schools nitakiana gia thukuru ici cia ndagitari wayo tiari ucaga gitari nginya kumikenagia wathiro koguo mugunda mari makoiba mucio kamera sit stand sleep watega wathie kurima go come stop ona kawito ngui ni kwega riu ri nyamu ino ri ndari ndina maraka no ndimukenu nigetha umenye thina ni mindset ndarikia horo wa ngui iyo ri ni tondu ndakena muno gwitira nayo ri the following day ri to kiaga mugetha giako yari na nyororo na gikanio nyembo ndiraga na nyororo to ni uru muno essence uramitua Nelson Mandela uramitua ta ijera njera ni citu na ni nyembo ya ukakurireti na andu yagiro ko nginya kora nyumba ikara na nigetha mukaragia nayo na mukahoya mugithitoro riu ri ngui ino ri kia ndakaririe muno baruthi ri ni tondu muthenya ucio wa keri tokire hwaini ndamirekereria nja tuthake igithia thutha wa nyumba ngiciathi kuohora na tondu kindu kina hadafu uguo ndungikirorera kinjaga ndikarakare igutigire kirumi ri kana irakare ngikimitiga nayo ithie bata igithie bata ngiri ukayumirwo tondu okire ngiri kabata kayo karituhire muno ekiaga na ndiacokire tukagoja mnyama hakurudi tukiuriria neighbor ngui ndironekana nekirite ki reke ngwire
Ndaika ya muico after wika gwikinya hwaini tukihurirwo thimu. Na menya no, ni ura wendirie ngui. Haya. Muici ni cokire. Kilomita icio ciothe? Kilomita icio ciothe more than 35 ni cokire. Uria cokire ndiui. Ne cokire kinya kuo. Kiuria ni giki. Nie ne ndutire mbia. Ndamirihira. Ne ndehire pick up. Ne hakire nginya borithi. Njikire mitugo yo yothe nigetha ikinye mucii. Ko ndo gikimutumite ona ngigwithiete maguru. Ndu. Ndukimihurire fea yothe ko yacoka buri. Magaga begi mate imagine ma. Kana kone yake na bia. Kana kone yake na bia cia gwicoka. Nĩ ciakĩrĩ na pocket money. Kana gĩthi kwa basar. Kana gĩthi kwa basar. Ikiheo pocket money. Kana gĩfuriza kana gĩtũmĩrwo nĩ ngui ĩngĩ kĩrĩa fea. Ciarĩ ndugu. Ciarĩ ndugu. Ĩgĩtũmĩrwo fea. Inukie. Ondra munene nĩ ũbaruthi. Ate ngui yo nĩ acokire. Ĩtekwenda no thikĩrĩria haha. Seriously. Ĩtekwenda kũmenya wendo ndamĩendete. Ĩtekwenda kũmenya mbia ndamirĩhĩire. Ĩtekwenda kũmenya ngari ndagatire bia. Ĩtekwenda kũmenya kũnania ndaminanĩtie mũthenya na ũtukũ. Do you know why? Indo icio ciothe ndamirĩhĩra ndiamirĩhĩire ndĩmĩgune. Ndarĩhaga ng'une mũmĩendia. Ko agĩkorwo yarĩ ya ngiri 40 ndĩmĩgũre milioni yo ndĩno ya milioni. Ko ndate yuma ndogo itũ na mwendia yo ĩhaga gatagatĩ-inĩ ndĩrateithĩka na kĩrĩa kĩrathogoranwo. Koguo twarĩkia gũkinya mũciĩ gwitũ rĩ ĩkĩrora kĩrigũ atĩrĩ no andĩhĩra ngiri 40 ngũrĩa kĩho hatirĩ. Ikiona kiria kiega reke njoke kuria njui na kuria ndirariaga na nganywa na ngakoma. Koguo ni enda atuika broke ona. Yenda kona cia maitho. No utie kindu ya heo ri. Yenda kona cia maitho. Ikimenya riu ri. Yaga ri. Ni njoke tuona atiriri ka mbeca icio ni kumuteithia inyu wenyewe. Kanona nyumu na mbeca icio ri. Ona nyu no mukuge. Ona nyumu na mbeca icio ri. No mukuge. Do you know the problem is? Ngui ino maundu mara mothe mekitwo matiare na kiguni hariyo. Igiciria gucoka kuria yendetwo. Mwene ndamukora tondu ndanegenire muno ri. Ngimura ihe no mihurire thimu yuke akinjira aca. Yukire ni tondu wa riri mutina mionia wendo uria ronagio guku. Irio moja gutire na irio mwaminengera nyama. Mahende ma gutigara baru ndiriaga matigio. Koguo ngiria bote murihire kana mungiagire kundiha. Mwebe mukenie ngui mutigare nanie. Ni tondu ya mwenda ndikora ona ina thiri mwena thire gwakwa. So what I'm trying to say is this. Ona we omuthi oparo thikarite haha. Ngai arokwekera thimu kihana ngui. Ati ona mwene agithi oya diru ya kwendia nayo. Kuga amen. No ugayo kihana ngui. Ati mundu angioka hari we baruthi. Kiria ngai gitene giaku ona age seduce na arihe thogora hakane nigetha githio nakio. Kirathimo giaku ni kanuhanuha mucii na nigegecokia tondu wa kindu gitagwo mindset. Nikio hanirio ngoro na meciria nawe. Tondu maro 12 tuthome turikio ndeto ino. Aroma 12 muhari wa cigana? Muhari wa 2. Muhari wa 2. Mutikana hana ni uhoro wanyu na maundu maria mekagwo ni andu athino. Do not be conformed to this world. No garurukai na undu wa kweruhio meciria manyu. But be transformed by the renewal of your mind. Kugarura kana gucenjia meciria. Te imagine Ngai gutire handu oigate mutige mitugo. Gutire handu Ngai arehunjia. Ati tiga by the way ona ngithoma Bible hera gwate hinde ciothe. Na wari aganu reke mathina bena kwagana. Na wari athingu mathira bena guthinga. No kira Ngai gakigaruruke ni meciria. Ungigarura mwiciririe waganu na mathina no mathire tondu thina ura munene ukoragwo haha. Ni uri muno baruthi tha ici hakohe na mundu ngiuma Nyeri to mukuragira thimu ajatiriri. Nyonire uthite na ngari reverend uikurukite wahetoka karatina ukite ndeciria mwiciririe urathie thika ndacoka ndeciria no korotikuo ndina kuhoya rutha nguthiaga mathiko ndakora mathirite na kuria guthiaga nikuo ngukaga tureukaga ha Embu na ngora njira Embu no ndaranjure tondu mwiciririe wake ati ndahota guthie ngwite urakare ndahota gukorotikuo guthiaga nduthie uria wagage utagikinyitiro utagikioherwo kuria. The problem we have andu matwete na minyamaro na mathina ni gutura meciritie hari mundu kona tiuma haha hawa gatima kanini kagithi gatemo karutwo tonicist irutwo mahira nowe etikitie ingithie guthimwo ikorwo ni cancer ni undu wakwa ati kwanja ni ugikorwo wi mundu kunja ati reverend ngwenda kuhura thimu hwae ngwenda na kwanyu no direciria no kwa witoro ndenda kugiywo undu tocio wagirwo ni kunyitwo na hurwo na oragwo ngoro nigetha atie kuya na ngoro ya gwika mundu ta macio. Thina uria munene baruthi kuma muthi we na mwiroreri ona CEO witu tandute mundu ta macio. Kira githina munene muno ni haha mindset attitude and mindset uikarage uwi
Jesu aikaraga ngoro. Ngai na roho maikaraga ngoro. No Shetani aikaraga mutwe. Tondu Ayubu akihoerwo rutha aigatiri, wahoerwo ngoro yaku no akirwo ni ndakũhe indo ciothe nginya ngiri no ndukahutie ngoro na reke ngwire akuwa ngiri ciake nginya ciana ciake othe ni mathirire. Koguo Shetani aikara haha ni waheirwo ngoro ndarekirwo ahutie no haha heirwo umuthi uyu ona gikoi muhonoku biu ngoro kahonoka na mwiri waku ndwakuirwo meciria. I'm telling you, you will be carried away. Nikio ona hathika road roasters haiko hena handu harendio ngari kana ki ona ndugia migunda na indo ingi mendagia ngari makanitha go seduce mundu me barabara ngari kahurana ni tondu hena ngari rathondekwo kawoci na hau iguru hena muhiki na yenjaga nuthu wona uguo ma na ni ngari arathambia gwiciria arithambagia na gatiga njaga gite kia mbere uthiage nayo wona wathambirio ni undu wa kwiriria go seduce gukua meciria. Seduction ni gukua meciria ni undu muna. Ngai arogire tukugwo meciria undu muna atume appetite ya mundu magitunina kugoca ati ndeciria atiriri ngigura mugunda uyu no ndunyo ndeciria atiriri ngigia mutumia ino ajora gutuku ndeciria atiriri ngi invest ciringi no ite value ndeciria atiriri ngithia America ri Trump no tuigate uhoro wa mwiciria ucio ri ni gugira Ngai akurathime ngoro ni yenda no meciria matiriho kuma muthi. May God change your mind kuringana na Roma. Jesu igatiriri nigetha mucenjio mwiciririe wanyu mutige wiciria ta thi mwicirie ta Ngai. Ngai ombire thi no gutari na material ndari mabundi ndari higa ndari kabiru akiwa ni kugia ukigia ona no ubeta na kindu muhuko uge ni kugie Ngai agathondekere maundu and things are going to align to your mindset. God bless you. Toe togutia Ngai witu tondu haga mundu meciria no kuigate unyite meciria maitu migwate tutiage wendo waku na nigetha tutikanoige ati hi Ngai uyu ndeciragia gutire Ngai ndeciragia Ngai ni arakaraga ndeciragia Ngai ndara mundu akene ndeciragia gwitu tutiombetwo tugie migunda ndeciragia tutiombetwo tugie makari ndeciragia gwitu tutiombetwo tugie na family. Uhoro wa meciria macio matura matukagira mihinga na magatuhe barriers and diversions. Jehova twetererie nigetha meciria mitu matuhingurire tuthie njira no tukinya tundaga guthie na ihenya tutikana rathimo turi akuru tukaga gukenerera cikario ni ageni na gikuyu twagutia to ni gututeithia. Change our mindset to God in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Wow, thank you so much. Mindset. Weciririe. Koguo Shetani okakaia mwiciririe akaba kuhe meciria moru. Wi muhonoku ukaigua kuia. Koguo athie meciria-ini. Agotriga. Koguo ona wi muhonoku wega biu no wakurwo ukaigua ciati gothe cinjiru mundu wingi mutigacio gwiciragia atiri mundu uyu tungimwika atiri angihinywo handu heru no imembia ona Judas ni gwekire ndiruganka kirora mwathani handu akona muhonokia akiona mbia atiriri gathuri gaka kangiendio ciringi 30 itonyo ni cia njiri akiona stop hana ni agithie na angi marora kuona handu hari ndienderia andu atakirwo nginya ni mahetaito meciria Maithe ingimenderia haha hatari ni mugunda wihori mathie moe ni thie India ri kana thie Japan kana thie America ri tetohorie thimu ito hinya thimu ruototia ndimatige makiyuraga agecia wika uguo ngoma akamutonya ori ahaririria yuthie keiga gathothana ndamekari ingi akagirwo agatura horagia ucuru atana thie kwihitha akahithwo abdacto ngoma mindset atana tu arangagirwo koguo mindset nje mwiciririe ngai akorathime uguo ne akidanga muno ngwitu ni yathire oro uguo yagicokire gicoka tondu ya transaction irekitwo ngimenya ru githaka ndeka muicori hada ukenia mwendia ringi wa ngui ri gukenia ngui toneyo yakwa ru ndamigira ria keri ndagurire irio thika ndakinya muci ngimiheire tari ona ringi nginya kuhiuhia kubeaga na gaciko ikambia kuhiuria gitingoe uguo ngiro yahiuria gitingoe ni yagwitikira wagi ng'ombe tail ikibini ikiona gukwanga ndirahuna wega kuria turagayanaga gutihana kuria ni turaga ni ndirende tuno ni turagayanaga irari ya maita maigana meri kamiha matatu Kimigarura meciria ikindiria gwakwa mutumia ngigaruka meciria no akindirie kwa murume ungigarura meciria ona ti ino kambuni nyona ta ngabutwo no gathie you know one thing meciria makuma makiandika kindu to invitation card Ayubu ira tiriri maria ndetigagira nimo mangorire na maria nderiragiria no mangorire werire gutoka ni ugatonga wecira ni ugukua no ugakua nikyo ngahamba nyumba iguru wetigire kugwa no urigwa. Fear is an invitation. All right, thank you so much. Good. Mahinda mega riu ngoro gikaribisha one and the only CEO
Mr. Peter Niwete kuhoke heyo Maina ari guku nĩarĩkĩtie gũkinya gũkũ ngwenda ambe tũgeithie nĩgetha mũkaribisha gũkũ kahana na shati na shati icio by the way ibene kahana na shati natwana cie shati icio na nĩ iroka wega ĩrĩ mbeca njitũ shati icenyu ciotega cia ndianga good wow ni shati cia andũ makikangĩtie tũmĩaka andũ mena vi kimi andũ moe ngai na mena indo ona handũ hothe hena wega bũrũri no nginya etherere handũ kwega mwago ĩtagwo attacking or defending bas ana attack na ana defend pole pole tu mwega mwithikiria bũrũri na mwĩrori wa bũrũri wa Thau TV ni njĩtagwo Maina wa Marinan na ndagukaribisha rĩngĩ itĩna rĩrĩ rĩa kerĩ karibu sana good rĩu rĩ Miracle ti weno na Miracle tũtirorire kũmĩtiriha ngirĩte Miracle ngwĩciria rĩu rĩ ndiũ tũkũmwĩra atĩa tondũ no nginya korwo rĩu no mindset by the way nĩma yeterere tuwe nĩ yathira no mindset ate njetaga ngaigua mwatige ithano joe okonya kwa sisi yothe koina ndio ciothe kajuna ni la make muno rĩu rĩ mũrori wa bũrũri wa Thau TV tũĩ kũndũ gwĩtagwo Miracle Gardens tũramemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ site na tũnĩjua mbura no yure anytime nĩ ndaigua kwahoringirie marurumĩta mangĩ mararĩrĩte ũtukũ na ndakĩmenya no gũtata anytime ngakena nĩ kũmenya atĩ mũndũ wothe wĩingĩrĩte gũkũ Miracle ĩno ndamakangĩingĩra harĩa gate-inĩ ndakoragwo kũrĩme ndarĩkwo atĩrĩrĩ kiumia kĩmwe karĩ kĩnene atĩa mũno koguo tũgũka hĩndĩ ĩyo tũgakorwo kũhande gwake nĩ kũhande hena nĩ bũrũri acio no harĩmĩtwo hau ũguo rĩ he mũndũ wĩna plot cikinyĩte o mũgwanja ũmwe na ararĩma tondũ arenda kwamba kũhanda na kĩrĩa kabura karĩa gekuo no intention yake nĩ atereciria gwaka prayer center okay nĩ andaugire ngũkĩrora ũguo njeterere mũthenya ũrĩa akenja foundation mũthenya ũrĩa akenja ũguo rĩ ũkaigĩrĩra ihiga ngũcihiga ya foundation ĩngaigĩrĩra gakorwo ho wakorwo ho utikiambia kĩgongona itarĩ kuo I love those things ndĩrigũte yanjĩte kaũndũ ka mũthemba ũcio na kĩmoyo moyo ndĩreĩra rĩu nĩ ihũa rĩracoka rĩrĩ ndakiuga Ngai akĩrĩ mũthingu harĩ mũtumia ũngĩ nake wĩ haha ũguo nake ũrenda kwĩriga mũgũnda wake koguo ngũciria kahinda karoka tũgũkora mũroti ciganĩtwo ciothe na o mũndũ akeriga mwena wake ũguo na mũndũ agĩkorwo ũkĩenda naguo na nĩ ihũa rĩega na nĩ itua rĩega nĩgetha project ĩno ĩkorwo ĩna andũ maraikara kuo na andũ ene makorwo mekuo tondũ nyonaga thĩna tũkoragwo mũnene mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ othe magũra macoke moranagia atĩrĩrĩ nĩ gwakirwo o mũndũ aroria kana nĩ gwakirwo nawe arĩ kũrĩa arĩ ndarĩ araka no yaroria nĩ gwakirwo karigwo no ũcio roga gwaka twakotime na no mindset tondũ he mũndũ ugaga niĩ njetereire mũndũ ũmwe nĩgetha njoke njake njetereire wona kwambĩrĩria na niĩ njĩkĩte mũkiuga nĩ kwambia gwakwo rĩ niĩ mũnjĩre ona indo na gathira ka mindset atĩ njetereire foundation yambĩrĩrie tondũ nĩ ndĩkĩrori kĩ handũ gĩkomete handũ rĩu ingĩigua mũndũ ũcio ũraka prayer center atĩ nĩambĩrĩria gĩtingĩamba gũkoma rĩngĩ tũtĩ wĩra wa Ngai good atĩ oete buroti mũgwanja wika oete we na family yake na family yake ndarĩkia kũmenya atĩrĩ barũthi mũtũrĩra tũtũraga rĩ kwĩna andũ makorwo na thiri tũtakorwo tũĩ tondũ mũndũ ta ũcio kuoya project buroti ciothe agacoka kaigua agweta kiugo atĩ no make ihoero rĩ mũndũ ũcio eka ũndũ ũyũ tũtoĩ mũndũ ũcio eka ũndũ ũyũ tũtoĩ
turathire nawe handu hake turakora nyumba ne arumu ngainyanye thondeketwo ireta go class A no nyumba yo thiini ina prayer room gitoka kile ne oguo ne gekete nyumba ya ihoero ndona uno cio hari ukaundu oi ndona atiriri kumbe akakora andu makoragwo moe uria Ngai endaga makiria mari angi koguo no ngore mugunda njage gwaka tu njakire Ngai wakire Ngai ndaigura mundu ungi redio-ini agithondeka na athomaga Siraki akiuga atiriri andu maundu matatu maria Ngai amenete muno maria ibuku arathomaga muhunjia maundu matatu maria Ngai amenete muno araugire atiriri wa mbere Ngai nyemenete muthini mwitiri ele Siraki ele Siraki sawa ndo Siraki nginya ya buru yogoro wathi Ngai nyathurete riri muthini mwitiri imagine muthini agitia handu hatongete arete muthini wakerere gwa atiriri ti Ngai nyathuire gitonga kiaragia maheni wagatatu ti Ngai nyathuire kiumbani gikuru Dinoke toke ujerio ni ya kiandre kile ri ni ndabira ku download ni ndigathiga ne juko ciako ndiragia na athoma thino wa National Radio ndabira guthoma iyo ni Siraki ni mindset uri ira dizade okay niguo gukiuga ngakiuga atiriri riu mundu tocio wena family yake ora ndizairite no akire Ngai hoero guku ri heka undu witu toi yes mundu cio raka nyumba ne akatua acoka thoroka prayer room gwake nyumba ri heka undu witu toi na nginya guku ndamenya undu umwe kwina andu maundu maingi muno ithu toi na maundu macio no matura makenagia Ngai andu makona ugitherema matiramenya uratherema niki andu makona maundu maku makiagira matiramenya niki guthia na mbere makuga wewe dynasty agawe ogigira handu ni hagwitikagira agandu no tondu o mundu nyari thiri ria koragwo yake na Ngai wake nigo riu tugukumira ko gardens okay good na riu kuguo ni kugati gukiamba gukihanda kamuiria gekite kigongona kiu tondu kurigana na arimite na gabura gakakorire thi ndikanaigua ka breeze kundu guku andu ta miario kana tondu ndakaigua ka breeze keho ona mundu angirora ri ona go ndakuria kahena iria haku akana masiga damu heigite kegwire ndaigua ta ndi handu riri niona hale ya beach front bas ulo kete hale jikaiga ate hale ya leopard soka ndo hau na benu hale go ule kiune kigongona ni okia kange ndigwa heno ngimba ndurenda kuiriga na ndo gatomwire atiriri ne itura ta maria mangi ne itura rina majirani ne itura rina mishihera mushiwi haha na mishingi haha uguo mbere na guthie na mbere mai Shaimani ule twa nake last week oigire makireire haria makanjo thiti mekireire haria na barabara hii hau is a very busy road guku ni kundu ingiriria mundu wothe ukikare na hane haria twiraga andu atiriri haha ndiroka kugura he speculation tutariwo na thaa icio turari uguo hari undu thirakira koguo hati haria wirago ha speculation ati kohe hakuru haha ni hakuru tondu ngikona handu hena jirani ri ndunoka utwike jirani wa mbere woka wikare tondu kwina andu maraikara woka to kwina thitima ni ukuingiria woka to kwina mai ni ukugucia woka to kwina bara ni accessible I mean shopping center ya Kayawai haha mbere na turakwenda ita gukuhe in fact aikora mundu no agure buroti inginenge mugwanja uri onge agure buroti inginenge agure buroti 5 nie ndigubatara ona wo icio ciothe ndirenda unia cio ate ni ukuyaga buroti kamwe tu na tondu thogora ria turendia guguti thogora wina ni andu ciari makiuga atiri ati thogora ina kuriori methete kuhuthira kindu karitwa kau muno thogora turendia guguti thogora wina kuriori turendia 290 cash uri hena mieri 3 deposit ri twamiroire nginya ciringi 50,000 eta discount kana eta offer kuri andu aria meguka squad-ini no ya kurikiriria
acio nä å tå hete deposit yo ya ciringi 50,000 nigetha må ndå ũrendaga kuoya igĩrĩ ndakwĩga barothi niĩ ndĩarĩ na 100,000 na tondũ ndĩendaga igĩrĩ rĩ ngwĩka atĩa by the way nĩyo scenario ĩrĩa yatũmire njĩre Mr Maina ikũrũkia deposit yo nginya 50,000 nigetha mũndũ ũrenda kuoya igĩrĩ nena 100,000 rĩ ndakĩgwĩta twamũhĩnga mũndũ ũrenda kũgũra na installment nĩ 390 with a deposit of 50,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4 na kwa cash 290 arĩhe na ihinda rĩa mĩeri 3 no njage maũndũ maingĩ mũno ingĩkwĩrĩra no ngwacuye atĩ kwĩgwatĩra ga title deed ka mũgũnda ũyũ tũrendia nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria tondũ no kũna rĩrĩa kũrĩ ũkoragwo na wega njarĩrie nginya andũ mekũrĩa gaf rĩmwe na rĩmwe nĩ waga handũ ũngĩsetwo nĩ wahĩtania na mũthuri ũkiumagara ũgĩtigĩra ciana mũciari waku ndĩna kesi icio nyingĩ mũno nona haha ũngĩka wake kanyũmba utige ciana ciaku na cukuru ikĩrĩ ha shopping center-inĩ utige ciana ciaku igĩthoma na hii handũ hega na kwĩna thitima na maĩ na barabara ĩ hau umenyage atĩ ciana ciaku ciĩ handũ hega na irĩ moko-inĩ mega ndakwĩra maica maku no makorwo mega mũno makĩria na tondũ kũndũ wahota kwĩgira gaburoti no korwo nĩ kamwe hĩndĩ tũkwendia gaburoti ka 290 wagwo nĩ gũkorwo wĩ mũndũ wa mbere gwĩtĩkanĩria na ithuĩ atĩ nĩ ũrabatara gaburoti kau ona korwo ndũkũigua nĩ ũrenda gũgaka tha ici it is okay no kohiũranire mĩaka 5 gaf kagũre ũkaige tarĩ ũcio ũraka prayer center haha rĩ gwatuĩka nĩ yakwo na nĩ yarĩka rĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmĩgirĩrĩria gũkorwo kĩambia tondũ nĩguo thitima na maĩ cirĩ hau bara-inĩ rĩ I mean ndigwĩciria nĩ ũgakorwo na reason atĩ ya kwaga nginya handũ ngiuga atĩ gũthiĩ mahoya kwaga handũ gũthiĩ kanitha tũkanitha kĩhĩũre ha shopping center gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩka na mũgũnda ũyũ ndaigua aramba kwamba kũrĩma tondũ twakora arĩmĩte na nĩ njui mbica icio producer nĩ marĩkuonia definitely wĩkũigua mũndũ ambia kũrĩma rĩ arakwĩra gũkũ nĩ kũndũ gũkũraga irio na gũtirĩ kĩndũ gĩtakũraga gũkũ kũndũ gũgwĩtwo matu ndakwĩra guo tondũ gũkũ twanaruta mathenge ma butternut na tũkamuonia rĩera-inĩ gũkũ twanaruta nyanya gũkũ twanaruta kĩndũ gĩgwĩtwo meloni gũkũ twanaruta matunda ma mĩthemba yothe pomegranate gũkũ twanaruta ngwacĩ na kũhĩtia mũno makĩria kana gũthũkia mũno kana kwagĩria mũno tĩri ũyũ nĩ red soil ndĩ kĩndũ ĩtakũraga na Nairobi tũthiaga gwetha red soil tũite nĩgetha tũhande kĩrĩa mahũa gũkũ tĩri ũyũ nĩ red soil plot ici nĩ cia 50 by 100 in size nĩ ndinie bara wega na igekĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo bacon na igacoka ikairigĩrwo kamũgũnda gaka kahutĩtie barabara ĩyo yumĩte haha kaewa ĩgoka straight kamũgũnda kau gakomeire barabara ĩyo what are you waiting for nĩkĩ wetereire mũndũ witũ mũgũnda nĩ gũthira ũrathira in fact ĩyo nĩ ngengere ndiganĩirwo nĩyo nĩma ndiganĩirwo nĩ ngengere nĩ bataire gũkorwo ngĩhũrĩra kũndũ gũkũ ngengere tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ndingĩenda ũtuĩke atĩ nĩ wahĩtũkwo nĩ kamũgũnda ta gaka karĩa ndĩrabiru nĩ ũbataire gũkorwo wĩ mũmemba tondũ na nĩ nduĩkĩte mũmemba na nĩ sorry mũno tondũ rĩmwe na rĩmwe ona ithuĩ nĩ tũroraga kũrĩa nĩ ka mathabu maku wega ũkarora nawe rĩrĩ mũndũ angĩgũra buroti mũgwanja atĩa niĩ nani nĩ ndĩrendia na ndirĩ mũmemba kuo kaĩ mũndũ ũcio kĩrĩonete niĩ itarona na nĩ niĩ ndĩrendia kaĩ mũndũ ũcio agĩũka prayer center niĩ ndikenda gũkaga na ngoka prayer center angĩũkaga gwakwa that is it koguo nĩ wĩke mathabu maku wega nĩgetha ũhingie kĩoneki gĩaku gĩa kũingĩra gũkũ ta Kenya Mbegũ he namba ya thimũ ĩ nĩgetha wĩtagie mabu ĩ wona wetia mabu rĩ tũhote gũbanga na kahora 0798 008 008 0798 008 008 kana ya Mr Maina niyo 0720 203 721 0720 203 721 no agagwire haha rimwe no wega na haha nĩ handũ hangĩtũma nginya ũkanje kaũndũ ũreka nĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ handũ hangĩtũma ũrũgamie project ũrathiĩ na mbere nayo nĩ handũ hangĩtũma ũrũgamie kamwako ũraka ũke ũgũre gatĩri ka red soil nĩ handũ hangĩtũma wambe postpone thabarĩ ũrathiaga ũgũspend makĩria ma 200,000 wambe igĩrĩa deposit haha nĩ handũ ona okorwo nĩ ũgũrĩte project ĩngĩ na ithuĩ tũngĩkwĩra ona ũkĩrĩ hageria amba ũkunye 50 ũikie mwana ũyũ twambĩrĩrie thabarĩ hamwe thengiũ mũno barothi nĩ ũndũ wa kũmahe namba cia thimũ tondũ ũhoro nĩ tũmahete wa kũigana nĩguo
Horo wa project ya Miracle Gardens mena guo. Yes. Ana baadhi mwe kana wegana kumahe nigetha mundu athiage na mbere na gwitia mambo. Yes. No ne kwenda kuma challenge. Na matwandikire roha mitambo ine. Mundu tagurite broti ri. Wina gitumi kiiganu. Yo ko tagurite Miracle Gardens ri. Ni atwandikire mitambo ine. If you have a genuine genuine gitumi kiiganu. Nikyo genuine. Gitumi kiiganu wega. Kia kigitio gure broti ya. Aboti gitumi kiiganu ni genuine. Valid, yes. If you have a genuine and valid reason. Yes. Ile tumete okoro tagurite broti ya Miracle Gardens. Tatondekera ha mitambo ine. You never know. Nona jugete oguo? You never know. No nguthikirerie. You never know. Jigwe wendi waku na thina waku niki no nguthikirerie. You never know. Tareke ngurie Mr. Maina. Na no kaigane kuga oguo. Ndakirite ngeuria atiriri project ino ina andu aingi muno agedi mareyumiririe aingi muno ndireciria broti ira tuigite tukaheana kundu guku ri ibataire guga contestirwo ni mundu wothe kana ageni tondu ageni ni twagea na ageni aingi muno ageni makaribisha gwatia ni ndirona ta hena muno nda kwegemera no tuko na ageni aingi muno no roho akwa ruga atiriri investor ni investor either kana mugeni kati mugeni kana andu aria tuko nao broti ono ikahotanwo kana ageni yothe ri tugoka na kindu gigwitwa gift hamper ageni yothe mundu wothe mugeni ugurite guku yes na menya gift hamper citu ti gift hamper cia kawaida kindu kiritu na riu faro thire yes tondu horo tumahete muno ri ni umuthi ri umuthi ni ngwendaga gwara tufundithia andu aya kaundu na tumaru tutu uguo tondu ni njugaga rimwe information is power ona ukiguraga broti ri gukorwo turathi twikuheaga information ka tugufundithagia maundu mega ni horo wa migunda ri ni undu wa bata na muhunjia ni ngwenda we usukani wa riri wa ukorwo we niwe muraia riu weherie ngobia ya reverend riu twika riu we muraia nigetha maundu matukurania nawe ri we no tukore tukire cio baruthi turie muthuri ucio icio abanyita kama microphone ro nigetha riri uria cicokia ri aracokia nyu ndu andu aya mehaha uguo tuikeo hemwe woka tariu ri wanathia andu kaigua ati mugunda uria urendio ni igana kwa igana ucio ni igana kwa igana andu acio makorwo makiuga ati igana kwa igana kuringana mwanene wako igana kwa igana niĩ kuri ngira kanya mukauga kwaria igana kwa igana mugunda igana kwa igana ri ni hari ni 100 by 100 uguo ni kuga atia umefika itagwa atia ikiro mundu cio muga piu ikiro number 1 ndungigura mugunda igikiro kia uko ni 80 by 40 nuko to 50 by 100 namba imwe namba igiri kiria werwo ati mugunda ucio wi handle strategic ni hori tondu twana hingicwo namba ithatu ni mugunda genuine tondu ina maratathi mekonekana kiu ni gikiro ki muthimire na ki location aha ki muthimire ri tataka tucoka ki muthimire ni kore 50 by 100 ni kore 40 by 80 Nasikia kuhaniria muno. Ni kore 50 by 50 no ni kore 100 by 100 100 by 100 ni kikiu 100 by 100 icio ni futi igana kwa igana futi igana guthii uguo warie ki karenji ri mugunda cio igana atia ni ndiwe ndui tondu 50 by 100 ri hana ko hivi na ithi ni kuga atia hivi ni kwani ntu migunda tonana thiini wa eka ku 100 by 100 no jugia ni kuota vaneka good koguo ri hindi urenderio mugunda okerwo ni 100 by 100 mugunda ucio ni kuga atiriri that is a quarter tondu wa 50 by 100 is an eighth ni kuona gacunje kamwe ka broti nyanya tondu iki muimaga broti nyanya ndio twafundithio tumaruto to iguru hanini uguo riu ri muhunjia ni ngwenda unjire atiriri title ri he maundu meri title yarikagwo in terms of acres or hectares iko thini wa hectares
title yandĩkagwo in terms of hectares Baruthi nĩ ũguo title yandĩkagwo in terms of acres na ndĩrĩ ũguo tondũ rĩrĩ ndanatũmĩra mũndũ title deed yake kana mũndũ akagĩra yake amĩrora rĩ akona koja yambĩtio na 0 akarigwo atĩrĩrĩ 50 by 100 yandĩkĩtwo 0 50 iha ona ndanakona kesi ya rĩrĩ ona yandĩkĩtwo ũguo rĩ handũ ha mũndũ nĩ consult rĩ agatũra akuĩte ũndũ ũcio atĩ ndamũhenirie plot yarĩ 50 by 100 na nginya ararega 0 point handũ haria akoiga na niĩ rĩngĩ kũu ndikagũra rĩngĩ ndagũkwĩra haya Baruthi 50 by 100 thĩinĩ wa title yandĩkagwo atĩa 50 by 100 thĩinĩ wa title yandĩkagwo 0.045 congratulations uguo nĩguo ndamenya uguo nĩguo 0.045 ĩyo nĩ 50 by 100 na no ĩkorwo rĩrĩ 0.044 kana 0.0456 okay tondũ title yandĩkagwo ĩrĩ approximate ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ ona ĩkorwo nĩ ĩka ng'ima rĩ no yage ka point kamwe kana ĩhĩtũkĩra ka point kamwe na nĩ ũkũnjĩra kĩũria tondũ rĩrĩ Kajiado kũmwe nĩ ndonire kwĩna 0.042 na 0.043 yes no rĩu nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ mũno mũno yoka 0.044 hau ũguo 345 hau ũguo ĩgakorwo ĩrĩ 50 by 100 yes koguo rĩ rĩu kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe gĩkĩ nĩwe ndĩroria rĩu angĩkorwo 50 by 100 yandĩkagwo 0.045 ĩka ĩmwe yandĩkagwo atĩa ĩka ĩmwe ũngĩrĩ mũtugati ndagĩcokia kĩu ndagĩcokia gĩa 0.045 okay 0.09 0.1 0.1 hectares tondũ gĩ mĩgũnda na inyuĩ haya kĩagwĩkirie mathabu angĩkorwo 50 by 100 nĩ 0.045 50 by 100 tukĩra nĩkĩ haya koguo cirĩ igĩrĩ rĩ nĩ quarter koguo 0.045 rĩ times 2 0.9 0.9 so naona imemiss na 1 0.9 so hiyo ni quarter koguo 0.1 rĩ is a quarter sawa sawa so zikiwa mbili itakuwa nini quarter igĩrĩ 2 you have an acre itakuwa 0.2 0.2 0.2 rĩu 0 ya mbere nĩ yehera 0.00 ati 0.045 rĩu nĩ yehera toka 0.1 0.2 so 0.2 is a half an acre okay so 0.4 is an acre okay brother nĩ ora ndĩ sawa madam nĩ njũĩ au ndĩ sawa no nĩ ndicagwo mũno maita maingĩ ona ingĩthiĩ nyone title yandĩkĩtwo ũguo rĩ nĩ ũkoraga kũngĩ ngĩkũhũrĩra thimũ gũkũũria ũndeithie kĩ mathabu nĩgetha hote gũ convert hectares into acres haya rĩu rĩ mũtungatĩri rĩ gũ convert acres hectares into acres how do you do that nĩgetha rĩrĩ ndĩgũkuona tondũ wa rĩrĩ nĩgetha we ona ũngĩgathiĩ ũgũre plot handũ kana mũgũnda handũ na nĩ ũrenda kũmenya nĩ acres cigana tondũ title yandĩkagwo in terms of hectares nĩ ũrenda kũmenya nĩ acres cigana rĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa conversion from hectares into acres. What are you supposed to do? Sema pass. What are you? Oh, come multiply the number of Kananyamushi hectares or might tell us 0 point something. On a lot of Niju Mathematical Party, and you're not regular in CBC. With the junior secondary, Madame optional. He had Mother Digo Maleherio. Anything else. Go at the economy had a headache to give my data. I get to talk with your mother by the way. You know, geography. Naciara hii. Toa tukete ciothe. No rumba ma to ithi handi. Hani tu. Riu ri. Tuma hariri. Ha conversion from hectares into acres. Nigetha ũngĩgathiĩ handũ wone title deed yaku ri. Wenda kũmenya nĩcaici ĩrĩkũ ri. Ũngĩka atĩa? Mũhunjia nĩ kũgugura ngugu. No mbere yo nguguĩte ri. Ke ngwĩre. Conversion of hectares into acres, you multiply by 2.471. For example, calculator nguonie. Ũngĩcemania title deed yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ 4.2 nĩ tuge yandĩkĩtwo
6.1 hectares. Andika hapo 6.1. If you want to know the acreage, you multiply by 2.471. Shoka kasigana? That is 15 acres. So in terms of hectares, you go into acreage, you multiply by 2.471. We, haya. No the moment na bena kumufundithia. Maundu macio mothe. Na no kumaririkania tondu wakiagia title deed. Kwina ndo matoginya tofauti ya title deed ya freehold na leasehold. Kwina ndo matoi. Sure. Niwe tofauti nike muhujia. Ona ndui. Haya, no we. Anatuka tuli tukote na leasehold. Hala mukoragwo. Okay. No we ni ukio tofauti. Ingikora mugunda kwa heka marieri. Tofauti ya kindu gigwitwo freehold na lease. Reke jori orimu. I'm representing. Andu aria. Yes. Tofauti ya cio ri ni tondu imwe ni rihagirwo land rates na ringi ndirihagirwo land rates. Imwe ni ya 99 years. Iria ngine no uthike mundu tuhuthagira language iyo tondu handu ngithika mundu ri ni haku forever ha ngiri it's not your property, the government's property, na nikio itagwo lease riu ni kurenewaga ndacokia kiure kiu wacokia wega muno ingenda kumogongera no kumera atiriri na nigetha mundu athiorore title deed area ena nyumba ni iriku ungithii ukora title deed area wena nyumba yandikitwo leasehold na ndurihagira we umenye wina thiri wa thirikari. Yes. Umenyaga wina thiri wa thirikari. No umenya wina thiri wa mundu ri. Ona ngari ukigora na thiri. Ucoke ora kurihira. Mwene na itia kumitaha. Yes. Ko wina title ya leasehold na ndurihagira o mwaka ora iru kurihirwo. Mwene ena itia kumigira na kuhe mundu ungi. Na nikio wonaga Nairobi County hari hindi kinyaga ngathiti karutu igoka na page 10 ciandikitwo ciari yariri burotire ciothe ciina mathiri itarihirwo na makaheo notice ya gucirihira within a specified period akoti oguo citahwo ona wena leasehold yaku nyumba ina taito tumete oguo igoka ikaheo barothi na barothi akaheo document ingi na akambia gwaka wona ni ambia gwakwo ukeyumiria ugathi kuria plot yaku ndikikite ukerwo ni yathire tene tora notice yekirwo ndwa respondire koguo ni yathire ona wambia cira wiragwo nyugwethere wingi ucio cira no wathira uguo no ungikona wena title deed yandikitwo freehold yo ni kuga atiriri you have freehold kumania nawe nginya generation ile yothe ya 10 igoka andu acio mugundu ucio ni wao gutigo timarihagirwo na mugundu ucio ni wao for free gutigo timarihagira na megutura naguo na mega by the way nona mugundu to ni waku arigitwo free to ni waku undu ria wothe ngenda gwika naguo ri no wike ona mundu agikua ni uguthika no leasehold mundu ndungithika mundu ndungithika mundu mugunda-ini wene ndigiokomborithia mugunda ucoke uthike mundu. Haya. Yes. Ndina kiuria kingi na giki ni interesting tondu ndiroririo ni mundu actually anjuria ndambire gutheka na ndahingura nginya hari ari ndore kiuria kiu andumeire title yandikitwo certificate of title riu ri ambire kunjura tiriri hello my father said that he was given certificate instead of title deed kundu fulani what is going on arakarita muno riu ucio ri kena kio ri era kile kugia title process yatari ararikia ona niko kwirwo ndungi yes utanacokia kiuria kiu ngimuria ti certificate ngimenya mundu yera title iria njeru ndiroka yandikitwo certificate of title yes riu ri ngimwe buni tumia picha akindumira ino highlight ya urangiriji highlight ya urangiriji. Yes. The new titling process iroka yandikitwo certificate of title neroka ina ginya riri iroka ina ginya serial number koguo no scan no find information these are new serial number iko hapa. Yes. Cietene ri itena serial number no ici ri cina serial number na gitumi ciikiro serial number ri ni tondu ari ri nigetha tondu mikora ni ukaga igathii getha matathio mothe mata itu ri
thika ni ramenya serial number from this one to this one cire Kilifi registry. Kwa ndo ngethi wa serial number ya Kilifi registry umendekira Machakos wewe muici we amatapite gusachi kana ni mwa serial number eno otona namba polisi ya gari cia Kenya ogana KA something nyumya gari one ya Kenya kwa na ngethi Uganda thikari yone ramenya eno ti ya guku ko ne njira imwe hau ndekuonete no kiro na kirora yego uguo nikio maundu macio mothe mekagirwo no na ndambite kurwa riri barcode na ha thutha wa scan ni irakuruta data yaku yothe yes nigeru eno njeru ri barcode yayo ri wa scan ni kuheaga details cia title deed actually even before going to do a search ere thuya wika search ri you just scan na thimu yaku igakwira no mwene and you know what doge fake barcode oge fake ikwiraga invalid ko ne njire mo ya wika search ko ne njire mo ya kuhuthirira no tana kinya wika search ora scan yo hau githomo kire tuthomithia andu a baruthi ni kingi muno no riu ri no ndakira turari uguo hakire mundu raba kuma mitambo-ini aguthuke draw-ini ambegire yake ore yandikitwo na tumera ni taito ici njeru of course twina iria nguru riu yo kiendia ri weka transfer ucio akaheo iria njeru ona gukire taito ingi baruthi ndino rona taito ikoragwo ihana yohetwo nginya tai ani na mucibi mutuona taito iho nene muno iko yohetwo nginya tai ndaichi igere ithatu iria ciari cia hindi ya Kenyatta cio hetwo tai ndaihu igana we na reke ngo no turari maundu ba mothe no kwina mundu ndacoke kuria rais aronia title deed yake kuma kwa maradi ya mbere weri utaroka rivu no title deed ya mundu wako njukara baba nyuria kwa title deed ule ha title deed amenyeire na ndamenyeire kigoco radio-ini ndakimiorete ku title deed that is it ona ndiye mathabu ma kumiona ona ndiye tindanagira tondu maundu macio matiagiaga turiu ri twamba maridi twaheo ri twambire kuneo certificate ni ro ndina title certificate of risk ona dio ndanyita riu heko ndo magurite makiwa certificate na certificate yo rete cia heagwo riri no cia mbere cia social cia tene na certificate riu gicoka guthwetera andu title makura ati ingitigera ndi nayo ngina title na certificate nginya karega kwa cani ndo ile yakwa yake ni yo na nyumba maundu maingi na title deed wona wamioya ukaiga wega tondu ingiura ka process ga kumiona kuria mwaka uthi mwaka mugima no kuhuthira mbeca na mathaa maingi muno ngimera magure safe ri ni ti title ndatetera buku na birth certificate na ndateire birth ngithie kuya passport I felt the pain riu ngeimagine atiriri te title ingigakinyethie Kenya Gazette icapo process ita ni wakorwo muti mwako njera na process ya kuba njera nginya thibitari ino thibitari discharge uri gagwa tiri kai guku ndirari kadahititie kai gukathitha kai ngihititie ha atumo iguru secondary pro gathie na sinkuo okay go padi go karira hau pharmacy yake yako kirie akakuiga nginya ka muico gacuca kumune gate-ini kari vauti kagite ona gucokithie ai mono ujasaini hapa we rudi na ni umire na ni urihiria biru hai uri taito mo andu mamenyere mo munegera mugaciga wega tondu ingiura it's another process na ndukuige mundu akuere angicoka ateri ni ugato blame na thikiriri ingiura ri twine riaku ona ithu twimare ri tuiguteithia iri twine riaku baithe ta mere oguo ege twamikira ri twine riaku ingiura umenyi twamikira ri twine riaku tareke gura mutungatiri the moment title deed maradi yaku nengere githomaga ritwa riaku iwe na maradi mumano uguo tondu kumania na hau ona ungithi wona muguri ndurabatara guka kwa maradi sure urabatara uthie wethe wakiri waku na wakiri wa mundu uri ungi muthie mugurane ona tutoi tondu title riu ni yaku we niwe mwene mugunda ithuĩ ri ni twarekania ki uhoro ucio riu ri Miracle Gardens andu magithie na mbere na gwiciria maundu macio turathi tukimera tukibafundithagia na namba ya thimu no yo tukuyanite ya 0798 008 008 0798 008 008 kana yako 0720 203 721 0720 203 721 wetie map umenye haria tukinyete onawe wigire ngundu guku Miracle Gardens. Good. Twe thabari ya kurikiriria Miracle Gardens na ni no nyende kuhoya mundu wothe utarekite mathabu ma kuigithia guku a choose kuigithia
tondu mukuona gukihandwo turi o haha already ne kurime na je producer ne gukuondia no igwa murimi ucio renda be take advantage ya mbura no ikua be hande acoke okake ya center aigithitie cia mugwanja na wero iga jetairio hani makinya decent makinya kurikiriria matigie ciganona muthenya nguka na ngengere twatigia hani turikie thabari ino 0798008008 na 0720203721 protection is 50 by 100 in size shina title deed na nejirigire fara igatemwo bacon igekirwo na ni kundu onawe kungegukenia tondu thitima igerete haria bara kurigwo nduthike gamba na noho mai magerete na noho pareri riuri niki kingi urakienda ni ukauma bara ukaingira gwaku ukaigwo ni nduthi hau ukaingira gwaku handu hothe uraigwo ni nduthi no hagere tuktuk na koguo no ukinye gwaku koguo it's so accessible na kile gwika ni kuhika nigetha ugie na mweke wa kuigwatira goko kiaria na ithuoro riu deposit ya ngiri 50 ni guguteithia kuhota kuyoera buroti imwe kuina ngiri 100 ni kuoya buroti igiri na ngiri 290 cash urihe na mieri 3 na ke mundu wa installment ngiri 390 urihe na mieri 4 ungigura cash no ahonokia shiringi ngiri 100 God bless you so much. Make sure no igithia kundu guko Miracle Gardens na nijui hari cia manyingi muno ukurumanirira nacio arige kuigithia guku na imwe cia ciama icio nita gwaka ni ukeraga andu ni haria kana ni menyo ya ndakire nita you know nita kiama tondu handu hetagwo Miracle no na mwakirira ta mundu uraka present haha in fact gwaka kiundu fani tondu ritwa ni ri hinya koguo ni tukuhoyo nawe ukugura guku maundu-ini maku warikia kuingira guku makoma kihandika mysterious kiundu utangeta utariria andu uria kurekeka. So God bless you so much. Asante sana. 2025 nĩ mwaka wĩyũirwo nĩ cioneki nene matanya na hinya mwero wa kwambĩrĩria ũndũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku wĩ ũtarĩ waigithia wĩcirie ũhoro wa kwĩgĩra gaburoti mwaka ũyũ ũtanakũra mũno, na nĩkĩo rĩu Maliland Realtors Limited tũrakũrehera Miracle Gardens Matu, ũtũũre ũrahaga kĩama kĩa Ngai, ĩrĩo ndagĩka 8 tu kuma taũni ya Kaewa. Ni 50 by 100 in size ne hutĩtie barabara ya kũingĩra. Rĩha ngiri 290 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana ngiri 390 na installment ya ihinda rĩa mĩeri 4, nayo deposit no ciringi ngiri 100 tu. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Farothi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, taito no ginya.